Nake tũkĩmũmenye na njĩra njega. Kwĩrwo atĩa, ũrĩ mwega, Benson? Ndĩ mwega mũno, bwana Njoroge. Ĩĩ, niĩ ndĩ thayũ. Ĩĩ, na ngagĩkena nĩ gũka mũciĩ ũyũ. Karibu sana. Asanti sana. Na hihi ground ĩrauga atĩa kwanyu? Hey, ground rĩ, nĩ yarigirwo nĩ atĩa gũthiaga. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrĩa meĩraga rĩ kũhana rĩ, kana gũgũikara rĩ, kwagarũrũkanire. Na rĩu merorera ũrĩa kũrathiĩ rĩ, makarigwo ũũ noguo twendaga, ũũ noguo twatanyĩte. So ground ti ngenu. Na rĩu tũkĩaria ũhoro wa ground, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atanyĩtwo gũcera gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya thikũ ciũkĩte. Hihi warora na wathikĩrĩria ũrĩa kũhana, andũ maikarĩte atĩa makĩmũtanya? Makĩmũtanya rĩ, andũ nĩ marenda kũmũria ciũria, mamũrie atĩrĩrĩ, wokire kũrĩ ithuĩ ũgĩtwĩra maũndũ maya na maya nĩ ũgũtwĩkĩra, na ũgĩtwĩra atĩ thirikari ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ itũ, nĩ ya Wanjikũ. Na rĩu makĩmũria atĩrĩrĩ, watwĩrĩte nĩ ũgũtwĩkĩra mbeca mũhuko, mbeca icio tũtiraciona, ona nĩ kuma cirauma. Makorire makũmbĩ matarĩ kĩndũ. Matarĩ kĩndũ. Ona akorwo nĩ makorire matarĩ kĩndũ, ndũĩ matiatwĩrĩte harĩa mbere ithuĩ matwĩraga nĩ tũgũtindĩka, na tondũ arĩ thirikari-inĩ ĩyo rĩ, ndangĩtwĩra makũmbĩ matiarĩ. No nginya nĩoĩ gwĩ kĩndũ. No nginya nĩoĩ, tondũ akĩrĩ namba 2 rĩ, nĩ atĩ atoĩ na aikarire hau mĩaka 10. So handũ ha kuga atĩ makũmbĩ gũtirĩ, na nĩkĩo augaga atĩrĩrĩ, Rigiji atwĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndandĩkagĩrwo karatathi thiĩ uge ũũ, na rĩu ngwĩciria macio nĩ mwakĩragwo ta thiĩ uge ũũ, tondũ we ndangĩaugire nĩ angĩauririo, na ĩ ndwarĩ o thirikari-inĩ ĩno, koguo no harĩ kĩndũ. That means mũndũ ũcio, ngwĩciria ta ũrĩa ma bishop maugire rĩ, mũndũ ũyũ maũndũ marĩa arĩ namo nĩ maheni maraingĩha. So andũ a Mount Kenya nĩ marenda gwĩka atĩrĩrĩ, kũmenya maũndũ maya watwĩrĩire rĩ, no ũrĩka na mĩaka 2.5 tondũ ĩrĩ gũthira rĩ, wĩna ma kũrĩ ũndũ kũrĩhoteka, ĩ tondũ ona project iria ciatigire ciatigwo nĩ mũgathe Uhuru, project icio itirĩ ciathira ona ũmũthĩ. Na Uhuru ndĩraiguĩte ona nĩguo etetagĩra akauga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩoya wathani wakwa rĩ, ndamĩkire sure project ciothe iria ciarĩ cia Kibaki nĩ ndarĩkia ciothe na ngĩambĩrĩria ciakwa. Rĩu ũyũ niĩ ndirona kĩndũ ariuga atĩrĩrĩ nĩ ndambĩrĩirie, na nguona tũkĩambĩrĩria tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ko waririkana wega Njoroge, nĩ gwathirwo raundi nyingĩ mũno. O andũ nĩ meragwo ta cirai kĩrĩa mũkenda O county. ithuĩ tũmĩkĩre. Ĩĩ, o county, o county. Na andũ makĩgĩa na wetereri na mwĩhoko mũingĩ mũno, na tũkĩona kweri ũyũ anga nĩwe ũgwĩka atĩa, ũkũrehe ũgarũrũku. No rĩu ngwĩciria andũ nĩ disappointed. Kũrĩ andũ marauga atĩ mũingĩ wa kĩrĩma ũrarũria matatũ, tondũ to Mount Kenya maũndũ matarekwo, bũrũri wothe maũndũ marĩa matigĩtwo nĩ mũgathe Uhuru matirathiĩ na mbere. Nĩkĩ no inyuĩ mũrenda kũimbia maũndũ? Aca, tũraimbia tondũ rĩrĩ, thirikari ĩno twarĩ na 40%, 47%, na ĩkorwo nĩ ithuĩ twamĩungire rĩ, na nĩ ithuĩ twamĩthondekire rĩ, maũndũ macio nĩ ithuĩ twerĩirwo, ti andũ ana kũrĩa merĩirwo, tondũ ndathiaga kuo, atũraga gũkũ na Rift Valley. Na rĩu angĩkorwo kũu nĩkuo aheirwo kura nĩguo atuĩke nĩ ahotana rĩ, ithuĩ no ithuĩ arĩ na obligation ya gũtwĩra atĩrĩrĩ, kũrathiĩ ũũ kana kũrathiĩ ũũ. Agatwĩra aca, twĩrĩtwo ta rĩu niĩ ona nĩguo ndonire nĩ enyitanĩirie maũndũ maingĩ mũno, na kũrĩ hĩndĩ augire atĩrĩ, nĩ tũrĩhe igoti rĩrĩ tũnine ũhoro wa thirĩ. Na tũgĩkena mũno tũkiuga ona kaba tũkĩrute ona Tũtigũcoka cia kũmba mũhuko. Rĩngĩ. Ĩĩ, na tũgĩtĩkia atĩ kweri ona kaba tũrute cia mũhuko ĩ, twĩke atĩa, tũkĩrĩhe ĩ, tũkĩehererwo nĩ ũndũ ũrĩa. No twacoka kũrora, twacokire kuona mbeca ithire kũndũ cirathiĩ kũhothwo, ũkarigwo nĩ haha ciroywo ngiri mirioni igatwarwo handũ. Tũkĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na kĩũria, na tukĩgĩa na kũgĩa na doubt atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twerĩirwo gũtirĩ ũndũ ũkahinga. Twarora barabara iria tweragwo cia ta ĩno ya Marũa, tũgakora ndĩrĩ yarĩka, tũgathiĩ tũkerwo ũhoro wa cia Mau Mau, o harĩa ciakinyĩtio nĩ mũgathe Uhuru noho njitũire. Rĩu ũngĩcoka ũĩre andũ acio after mĩaka 2.5 ũmere atĩa? Niĩ ndirona ũndũ arĩhota gwĩtetera naguo. Aya, tucoke thutha hanini. Thabarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere na ĩkoretwo ĩgĩtĩrio kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna, ĩkabangwo ĩgatĩrio kuma hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo. Hihi nĩ ũrona ta ihinda rĩrĩ ikinyu rĩa ground marakara nĩ manyihanyihu, atĩ rĩu andũ matigũkorwo na marũrũ marĩa hihi matanyagwo megũkorwo namo nginya magatũma iria ingĩ ikanjwo? Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, o rĩrĩa kĩronda gĩathiĩ kũhona rĩ, gĩkonũrwo. Tũrarĩ na ũrĩa ũratabaragĩra mĩbango ya budget gũkũ parliament, nĩ areheririo. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ĩĩ, arĩa othe nao mararĩ itungati icio maratungataga komĩtĩ ciothe rĩ, nao nĩ mareheririo. Agĩthiĩ icera rĩrĩ arathiĩ rĩ, ũrĩa ũrarĩ CS wa public nĩ amunywo nake. Rĩu rĩ andũ acio magũthiĩ gũkwengera magego magĩkũhũragĩra rũhĩ na we ũrĩa ũmekĩte na nĩwe wamerire thirikari ĩno nĩ yanyu. Ite ici nĩ personal, nĩ kĩa mũndũ na kĩrĩa arona ho makarĩa na family yake. Aca, gĩtĩ ici itikoragwo irĩ personal, tondũ mũkĩiguanĩra atĩ nĩ mũkũbomu thirikari rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkagĩrwo harĩa rĩ akoragwo arĩ representative ya andũ acio maiguithanĩirie. Na tondũ nĩ kwaiguithanĩirio na tũkĩrwo gĩtĩ kĩa deputy nĩ gitũ rĩ, twaiguithio ũguo rĩ, ũrĩa waheirwo ti kuga atĩ no Rigathĩ waheirwo, kĩaheagwo community ĩyo kana andũ arĩa marutire wĩra. Na ũrĩa wacokeirio no wa community ĩyo. Onakorwo nĩ acokeirio rĩ, ũcio ti wake tondũ icio tũtiamũthurire, athurirwo nĩ ũrĩa ona ũcio ũngĩ akĩrĩ o kuorotwo orotetwo. Ĩhĩ, ũrĩa ona orotwo rĩ, nĩwe mekire nake campaign. Ngari igũrũ marĩ nau nĩwe marĩ nake, no mobilizire mũno nĩ ũcio marĩ nake. No na tũkĩruta kura citũ rĩ, twaikagia nĩ tondũ harĩ kamwe gaitũ karĩ hau. Na rĩu mbica ĩyo nĩyo yatũmaga ona ithuĩ tuge tũkũhe mũndũ witũ. Na gĩcigo gĩkĩ gitũ rĩ, twanerwo rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩ kabira, na ndigwĩciria twĩ kabira, nĩ twendaga kwĩruta mbica ĩyo. Ĩna nĩkĩo twaheire mũndũ gwĩtwo Dr. William. Na twamũheire tondũ wa rĩrĩ, twĩragwo tũrĩ kabira, tũtingĩhe mũndũ ũngĩ, tũkiuga reke twĩthambie nguo ĩyo. Na tũgĩthambia wega na tũkĩmũhe. No tũgĩka ũguo nĩ twamenyaga atĩrĩrĩ, tũrĩona gaitũ karĩ haha, kũngĩhĩtana nĩ arĩtũtetagi. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũyũ twacokeirio rĩ, no ahote kũmũhe mũgambo, no ahote kũmwĩta haha amwĩre haha ti hega. Na Riggy G nĩguo eherio rĩ, atwĩrire kana twacokire kũmenya magianagĩra tondũ nĩ aramwĩra we niĩ 30% ĩrĩa watwĩrĩire ndĩarĩ 30, ndiũ itũ yarĩ cigana, harĩ ndĩandĩkĩtwo handũ, ithuĩ twarĩ ehokeku, no ithuĩ twarĩ na nyingĩ tondũ twakiuga ici ciratigara 70 rĩ, tondũ tũkĩgayanĩte no korwo twarĩ na 35. Nĩ akũmwĩra 35 yakwa haha ndiramĩona. Na ngwĩciria maũndũ macio nĩmo ona andũ aitũ a kĩrĩma marorire tũkĩona haha nĩ tũhenirio, haha nĩ tũratirikwo, haha tũtirekwo, haha no kũhenio twahenirio. Ũrĩa ũngĩkĩnyita mũndũ ũmuhe wega na etĩkĩre aingĩra nyũmba rĩ, ũkariganĩrwo nĩwe. Mũtumia ũcio agatuĩka ndarĩ na bata rĩu, ũrenda gacungwa. Na kũringana na Gathoni nĩ arakorirwo akĩaria, araugire wega mũndũ ũyũ ndaingatirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩwe wenjeire irima, na koguo gũcoka gũka gũkururia rũrĩrĩ haha thĩinĩ nĩ ta tũgũka rĩu, ĩhĩ ndahũrwo nĩ ũndũ wanyu, no mbere ĩyo itarahũragwo rĩ ndiramuonaga. No niĩ Gathoni no ndigwo ũrĩa aratwĩra tondũ rĩrĩ, Gathoni nowe watwĩrire arĩ ũmwe wa arĩa matindĩkaga Rigathĩ aingĩre hau, tondũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, harĩ andũ aya othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũconfront mũndũ ũyũ. So Gathoni ngwĩciria o ta ũrĩa ũngĩ expect. Reke ngwĩre karũgano kamwe. Kwarĩ na ng'ombe ciarĩaga ciarĩ ithatũ. Na ng'ombe icio ithatũ rĩ, ũrĩa wendaga gũcirĩa gwĩtwo mũrũthi rĩ, akĩrora njĩra ĩrĩa angĩhota kũrĩa ng'ombe ici, tondũ ciĩna unity rĩ, itingĩarĩkire. Ĩmwe ĩrĩ na hĩa nĩ ĩraringa ĩno hĩa, ĩrĩa ĩngĩ nĩ njega na mateke, harĩ ĩmwe ĩtakĩrĩ na ũhoti mũingĩ mũno, rĩu nĩ yagitagĩrwo nĩkĩ nĩ ici ingĩ. Rĩu ngekora atĩrĩrĩ, ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya ũguo maranyitanĩte rĩ, no harĩ icario nĩ ha hangĩhĩtũkĩrwo harĩa hahũthũ. Rũĩ runagĩra kĩ? Harĩa hahũthũ. Harĩa hahũthũ. No rĩu thamaki ĩngiumĩra iria-inĩ ĩkuĩre, kĩng'ang'i nĩ kĩrwaru, ndũgĩire kũmĩkararia tondũ ĩyo nĩyo yauma na kũu. Mũndũ ũyũ nĩwe warĩ ũmwe wa kũgitĩra mũndũ ũyũ, na rĩu nĩ auma na makoretwo nake, no nĩ akinya handũ nĩ ambia kwaria. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, mbeca nĩ njite, na tondũ mbeca nĩ njite rĩ, no nginya mũndũ arĩũka na rũgano rwake. Na tondũ nĩ marona ũrĩa gũthire rĩ, kũrĩ andũ matakoragwo na ngoro ĩrĩa ya kũma, yakinya kũrĩ handũ ororoaga, na no ũragĩtũmĩrwo andũ, no ũrerwo haha wona weka ũũ rĩ, we ndũrĩ na bata na gwaku kwagĩre, nĩ tũgũthondeka gwaku ũũ. So mũndũ ũcio no na mbara ĩyo ndĩgũthira rĩu, eterera nyingĩ, tondũ kũrĩ o angĩ magũcemwo o ũguo. Na njĩra ĩno, na nĩ nda, you know, kũrĩ hĩndĩ nderaga arata akwa atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya andũ aya manyitana ũũ no marĩambĩrĩria kũgera kweherithio. Tucoke mwaka wa 92 hĩndĩ ĩrĩa upinzani wanyitanĩte ũgĩcoka ũkĩgayũkanio. Yes, hau nĩho tũrorete. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩ determined no nginya aingĩre second term. No akũingĩra atĩa? Atagayũkanie kĩrĩma, hatirĩ ũndũ ũngĩ arĩhota. So no nginya kĩrĩma kĩgayũkanio. Mĩeke yake ĩhana atĩa ya gũcokia kĩrĩma mũhuko? Twambĩrĩrie hau. Gũcokia kĩrĩma mũhuko rĩ, niĩ ndirona ũrĩa kĩraingĩra tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩrarora basically maũndũ ũrĩa maikarĩte. Ũgatara atĩrĩrĩ, ũcio nĩ thirĩ tũragĩa naguo, ngombo no tũrongerera. Ũngĩ analyze ũrĩa mbeca icio cirarutwo rĩ, nĩ ũkuona hatirĩ kĩndũ kĩratigara. Na mũtongoria wa bũrũri o harĩa hothe athiĩ, ndũĩ icera rĩake rĩu aroka gũtiriha, tondũ akĩambĩrĩirie Gĩthumo, agĩthiĩ athiũrũkĩte Western, bũrũri wothe. Hakuhĩ wothe. Ikamba ndiũĩ kana nĩ athiĩte. Bado. No korwo nĩho atigairie. Na warora mũndũ ũcio kũndũ guothe arathiĩ rĩ, areranĩra mbeca nyingĩ mũno na akauga maũndũ maingĩ mũno ma gwĩkwo, no maũndũ macio rĩ, magwĩkwo na mbeca irĩkũ? Ndĩronire akorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, ngwĩciria arĩa maracira cira ũcio rĩ, igoti rĩauga nĩ unconstitutional. Harĩ appeal ĩrawekirwo, marauga ndĩkĩrĩ ũguo ĩ, inyuĩ thondekai maũndũ maya thikũ No kwa 14 ihinda rĩ. rĩrĩ twambe tũcoke mũbango ũyũ ũraregetwo. Ĩĩ. So warora ũguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, harĩ handũ mbeca ciraga. SHA nĩ wewe ĩtararuta wĩra, koguo mbeca gũtirĩ, itironeka. Capitation nĩ ũraigua ma principal makĩrĩra. Warora mbeca kũrĩa cibatiĩ gũthiĩ rĩ, andũ nĩ marabatara mĩcara rĩ, warora ũkona handũ haha hatirĩ na mbeca. Ona iranĩro iria cirerwo nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, kwĩrĩrwo ti gwĩka atĩa. Tikũneo. Nĩho ndĩrona tũkinyĩte. No rĩu rĩ, gũtuĩka mũgĩkũyũ njĩra yake nonda nĩendete nyamũ ĩno ciringi. Na mũrĩmi wa macani angĩkĩrĩrwo mbeca macani-inĩ make, mũrĩmi wa iria ekĩrĩrwo mbeca iria-inĩ, mũrĩmi wa kahũa ekĩrĩrwo mbeca kahũa-inĩ gake, nĩ ũguo nĩ twariganĩrwo nĩ mĩaka ĩyo 2.5 ĩkoretwo ho, na tondũ mũndũ nĩ arona kĩrĩa gĩ gĩake. Kwerirwo atĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ atĩ ng'aragu nene rĩ, ĩhotoragio no kĩ? No Thani thani ĩmwe. ĩmwe. Ndũrabatara kũrĩa mũno atĩ nĩguo wĩke atĩ. No nĩ ngenagĩra andũ aitũ tondũ rĩrĩ, nao nĩ maririkanaga ũrĩa manekwo. Mũthũngũ onakorwo nĩ arĩ na maũndũ mega mũno ekĩire andũ rĩ, gwakinya hĩndĩ ĩrĩa yakinyire na tũkĩhota kuona no twĩrute nyororo-inĩ icio rĩ, no twĩrutire. Na mũgĩkũyũ nĩ akiraga tu ahorerete o akĩmenyaga wanjĩkire, no tũgacemania harĩa. Na koguo hĩndĩ ya ithabu rĩrĩa rĩgekwo rĩ, kana tũgĩcokie nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kũ appraise, ĩ tondũ no tũka appraise mũnene witũ, twakĩmũ appraise rĩ, hau noho tũkauga haha no atũgũithirie, no tũkaririkana. Koguo haha no atũhumbe maitho na no atũhumbe o ũrĩa angĩenda nĩ ahote, ona nĩguo tũngĩenda makĩria, nĩguo kĩrĩa gĩothe kĩrakĩũrĩte tũkĩone kana no gĩcoke. Ona ko oka arĩkie project iria ciarĩ cia mũgathe Uhuru rĩ, no tũkene. Ona angĩũka arugũrie maũndũ mangĩ, no tũtirenda tu o ciranĩro. Na nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, no arĩũka na karũgano atĩrĩrĩ, rĩu niĩ mũrahũra kĩ, thirikari ĩno ĩto yanyu, itinyuĩ mwĩna ciezi arĩa aingĩ mũno. No rĩu ona atwĩra ũguo rĩ, kũrĩ andũ mathurirwo hau no matiarĩ arĩa ũngiuga atĩ nĩ ũkuona ta ũrĩa rĩu akorwo nĩ Raila, andũ arĩa oke mokire nĩ andũ marĩ na uge, nĩ andũ matangĩtindĩkwo ũguo. Most of them marĩ politician actually. Na andũ acio nĩ andũ marahota kũhĩgĩrĩra ũhoro wa, no rĩu arĩa tũthurĩirwo ithuĩ rĩ, nĩ andũ anini mũno marĩ na ũhũngĩrĩru wa kĩsiasa. Andũ acio no ũrĩa marĩrwo, tondũ andũ arĩa aitũ mangĩahotire kũhota kũria ciũria ta andũ ta Mutha erirwo kinyanja, rĩu erirwo nĩguo ndũgakĩropokwo mũno rĩ, ikara haha ta advisor wakwa. Rĩu nĩ kuona andũ ta acio marĩ na ũhoti na mangĩahotire kũria ciũria rĩ, andũ acio nĩ meka atĩa? Nĩ meherio. Andũ arĩa twatigĩrwo, ndiũĩ kana ndĩ ndaigua mũnene wa Rats ũgwĩtwo Alice, ũndũ arauga witũ, ndikĩĩ kana nĩguo ndagakĩrĩmbwo ta ũrĩa Rigiji agĩtuĩkire atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkabira. Na niĩ kũrĩ handũ ndĩrakinya ngauga atĩrĩrĩ, nĩma Njoroge kaba niĩ njĩtwo mũkabira. Ona kũrĩ handũ Kamaru akinyire akĩina nginya rwĩmbo akiuga niĩ ndĩ mũgĩkũyũ na ndikwenda mũndũ ũranjĩra, tondũ ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ twatũrĩte tũhũrĩtwo na ndeto ĩyo atĩ aca agĩkũyũ anga mũrĩ tribal. Niĩ ndĩrauga kaba twĩmenye harĩa tũrĩ, tũrore interest citũ harĩa ikwagĩrĩra, na kaba tũcirũgamie gũkĩra tũtwaragwo ũũ kana ũũ. Na rĩu tũkĩrora wega rĩ, na gĩthurano kĩrĩ o mĩaka 2.5 gĩgakinya. Ũregani ũyũ wĩ haha rĩ, ũgũtũteithia nakĩ na mwene indo nĩwe ũrĩa tũramwĩra tũtirakwenda? Rĩu rĩ, indo ici nĩ amacaragia. Indo ici no ithuĩ tũcaragia. Hatirĩ indo ciake arĩ nacio. Andũ arĩa No nĩwe wĩna mahũragwo rũhiũ rwa kũgaya. Arĩ na rũhiũ rwa kũgaya, no tiwe hasa. Tondu ko parliament itu no yage kũhaijakwo na atwĩraga atĩ nĩ ahiajakirwo na rĩu nĩwe tũrona nĩ ahaijakire. System ĩrĩa atwĩraga atĩ nĩcio cirĩ etagwo state capture. State capture ĩyo no tũramĩona. So onakorwo kwĩna state capture ĩyo rĩ, ndĩretĩkia andũ aitũ wona mathiĩ thabarĩ ĩno agũthiĩ rĩ, nĩ makũgĩa na anja nyingĩ mũno. Ndona Mũturi Justin akiuga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ mũndũ free. Na rĩu ndĩ mũndũ free rĩ, nĩ ngũhithũria tũgwacĩ. Gũtirĩ kĩndũ itakũhithũria. Tũgwacĩ kanyamũ gothe kaumbĩkĩtwo. Na nĩkĩo arĩ yakirĩte. No rĩrĩa niĩ ndĩronire ndariri o rĩrĩa kũratuĩkire mũndũ ũyũ nĩ incompetent. Ndĩramenya ũyũ ona ndĩreciragia niĩ akũrutwo after thabarĩ yathira. No rĩrĩa ngwĩciria aracokirio na aracokio na mũndũ wa kwao rĩ, kwanza wa nja yake rĩ, aroka akĩmenya bas hau nĩ ndatuma. No nĩ tũkuona kana Kenya nĩ gĩkĩte atĩa? Nĩ gĩtigĩte gũita. Haya, na tũrĩ hau ha Mũturi rĩ, hihi gũcenjanio na rũkũngũ kũronania atĩa? Kũronania mũndũ ũgwĩtwo Justin. Tondũ Justin augire niĩ ndiraini. Na nĩ arakinyĩra o maũndũ marĩa Akenya makoretwo makĩaria. O maũndũ marĩa Gen Z ĩrakoretwo ĩkĩaria. Na Mũturi agatuĩka very vocal. Na kauga niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda rĩ, ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ? Tondũ Justin Mũturi araugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta cabinet rĩ, nĩ tũwoni ndeto ĩno. Tuge nĩ kwarĩ na abduction na kwambĩrĩrie kũgĩa na gũcunguthwo. Marĩa mareka arigwo atĩrĩrĩ, ciria ararĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ ũndũ ũngĩ tũngiuga atĩ araheririo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No ũndũ ũyũ wa gũthingata abduction. That means harĩ ũma ũtarendwo ume. Na ũma ũcio ũtarendwo ume rĩ, nĩkĩo kĩrarĩire Mũturi. So mũndũ ũyũ waingĩra rĩ, nĩ mũndũ ũrahota gũtetera mũndũ ũcio ũra abductirwo. Nĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ gwĩka? Nĩ kweheria mũndũ ũyũ ĩ, kana nĩ gwĩka ũrĩa arauga? Arauga let's just have a cabinet twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na abduction. Na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya nĩ gũkoretwo. So angĩrarĩ njĩra raithi mũno auge na nĩ ndĩradivicirwo nĩ ũmwe wa cabinet yakwa na aranjĩra tũbatiĩ gwĩka atĩa? Gwĩka ona nona na nĩguo tũgwĩka. Na tũtirabatara kũmenya ithuĩ mangĩrathire o kũu na ngwĩciria o rĩrĩa Mũturi augire atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ marega gũtuĩka nĩ makũiyũkia ũndũ ũyũ na mauge ũndũ ũyũ nĩ wahanĩkire. So the time mekire ũguo rĩ, no rĩo angĩrakirire auge atĩrĩrĩ, na handũ hande mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũhĩgĩrĩru rĩ, mũndũ ũkoretwo arĩ speaker for that long time, mĩaka ikũmi, nĩ mũndũ wĩ maũndũ maingĩ mũno ma thirikari. Ũngĩenda mũndũ ũcio akorwo hakuhĩ nawe, kana mũndũ ũyũ ũroka ono nĩ tamu yake ya mbere ĩrarĩ ho ya kũingĩra thĩinĩ wa gũtuĩka MP. Mũndũ ũyũ nĩ mwerũ, ndarĩ ũndũ oĩ wa thirikari. Koguo ndũrenda mũndũ strong thĩinĩ wa thirikari yaku. No tũkĩrora kũrĩa Embu rĩ, nĩ ekũhota kũhoreria maũrugarĩ marĩa mangiumana na Mũturi kweherio na gũtigĩrĩra na ngumo ya president na thirikari ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA Embu nĩ yarũgama. Angĩkorwo Cecily Mbarire nĩwe chairlady wa kĩama kĩa UDA rĩ, na gũtirĩ ũndũ ahotete gwĩka rĩ, ũyũ nowe woka mwerũ nĩwe ũkũhota kũhorohia. Nĩ hĩndĩ ya gũthũkia. Na nĩguo ngwĩrire atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩronda kĩrahonaga, acoka akĩũnũra. Na rĩu koguo nĩ agũcemania na ruo rũu rwa andũ. Tondũ ũrĩa arekĩra Mũturi rĩ, areciria nĩ Mũturi no ti andũ. Nĩ andũ arĩa maramũbaka. Tondũ kaingĩ ta andũ rĩ, tũrũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũraria ũrĩa tũrenda kũigua. Tondũ ti mũndũ wothe ũngĩhota kwaria. So a politician nĩ akoragwo hau arie mũgambo wa arĩa angĩ. Rĩrĩa twambe tũnyitĩrĩre o hau nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Mwĩroreri mwende tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na Benson Kũyũ nĩ mwonjoria na no mũteti, na nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hello wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩ roho wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Ruo. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia. Ndũkamake, nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya rathi mũkaranĩria ũkatarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ star 811 star 487. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Reri mwende nĩ ndacokereria na ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na niĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Benson Kũyũ tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti wa kĩrĩma ũrĩa wĩikarĩte na nĩ aratũteithĩrĩria na ningĩ no tũkũmũmenya hihi Benson Kũyũ no tũtanathiĩ na mbere kũnene rĩ nĩ ũreka wega mũno ũkauga maũndũ ma mũingĩ wa kĩrĩma maũndũ ma kĩrĩma no kũringana na arĩa moĩ maugaga Mũgĩkũyũ mũgarũ na andũ arĩa ũngĩ aikagia kura emotional. Na andũ arĩa tũhotaga gũikia nao matihotaga kwĩbanga strategically, nĩ kũmatha harĩa indo cionekera. Rĩu ũngĩhũra makaheana ngerekano ya mũndũ ta Raila Odinga, akahũra thirikari kana mwena ũrĩa ũrathiĩ kũhotana hĩndĩ ya gĩthurano, no kwahotanwo akamenya kwĩbanga, agatahĩria andũ indo ciao. Ithuĩ tũkavoti quality ya atongoria methĩ, gĩkĩro kĩao gĩthĩ, na ningĩ makinya harĩa makaga kũririkana ihinda rĩa kũrĩa, kwamba gwethera rũrĩrĩ, na ihinda rĩa kũhũra. Rĩu ithuĩ hingo ciothe no kũrumia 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 nginya mĩeke ya ũthii wa na mbere tũgũthiĩ ũguo tũcoke na thutha. Andũ arĩa makoretwo mahetwo ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ũngĩtara arĩa othe manakorwo raini ĩrĩa ya mbere, the presidents, ngwĩciria makoretwo marĩ a Mũgĩkũyũ. Na ngwĩciria kuma o tene twetagwo nyũmba nene, na nĩkĩo twĩtigĩrĩtwo mũno. Twacemania hamwe twĩragwo twĩ kabira, nĩguo tũtigeke maũndũ maitũ, nĩguo tũtikabange mĩbango itũ. Na nĩ tũhĩgĩtio rĩu mũno, na tũrohĩgire tũramenya atĩrĩrĩ, o tene o tene gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ na mbathi ĩtarĩ itũ. Tũrĩingĩraga rĩu mbathi ĩmwe tũrĩ ithuothe. Na nĩ ũkuona rita rĩrĩ tũraugĩte reke tũingĩre twĩ na andũ angĩ, andũ acio tũthiĩ mbathi ĩmwe. Twathiĩ tũragĩtemwo nja, na tũrerwo mũkumĩra haha, na tũrakiuga no sawa, nĩ tũkuma tondũ rĩrĩ magũrũ tũkĩrĩ onamo, tũtinatinio, tũgagĩthiĩ na mbere tũgĩthongaga. No nĩ tũrohĩgire na tũramenya rĩngĩ reke tũkorwo na mbathi itũ. Kũrĩ ciama citũ iria ona kanua kĩambĩrĩria rĩ, cietagwo Kikuyu Association, kĩndũ ta kau. Na ĩkorwo nĩ twarĩ na ciama icio na ciarĩ cia Mũgĩkũyũ rĩ, na tũkanyitwo kana tũkaingĩria nginya andũ agema rĩ, ngwĩciria ko twĩ realize ũhoti ũrĩa twĩ naguo rĩ, tũtingĩmakio nĩ mũndũ. Na tũgweterera o mĩaka ĩno ĩrĩ ĩthire, ona ti mĩĩrĩ tondũ rĩrĩ mwaka wa mũico ndũyũ ũkĩrĩ wa siasa. So andũ aya matigarĩtio o mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩtandatũ ya kũruta wĩra, ya kũruta wĩra. Wona maremwo na ndirona makĩhota rĩ, angĩkorwo mĩaka ĩrĩ matihotete ũndũ, angĩkorwo tũtirĩhĩte thirĩ ũrĩa ndirona, na thirĩ ũyũ ũrathiĩ ũkĩongererekaga, na andũ arĩa ũngĩkora mangĩratũteithirie gũkorwo tũkĩĩkĩra maũndũ maitũ factory nyingĩ, andũ arĩa mandĩkanaga mawĩra nĩ kweheria mareheria kambuni ciao gũkũ cigatwarwo na nja, na kambuni icio nĩcio cikĩrutaga igoti, tũkahota gwĩka atĩa, kwĩrũgamĩrĩra. So haha nĩho ngwĩciria tũrabatara rĩu gũkinya ta rũrĩrĩ, na tũcire wega na tũcokanĩrĩre wega, tuge atĩrĩrĩ nĩ tũhũrirwo na nĩ tũrumirwo. Tũngĩkorwo nĩ twetwo tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ rĩ, na nĩ tũĩ ũguo tiguo kũhana rĩ, tũtikemene twamenwo, na twĩĩtĩkĩre ũguo tũhana. Rĩu tũgĩe na strategy. Mũgĩkũyũ tene nyonaga wĩyathi ũkĩambĩrĩria rĩ, maokire makĩnyitana, nĩrĩo mahotire kũgũra mĩgũnda yothe ĩrĩa magũraga, tondũ manyitanaga ta society. Acio magathiĩ makeĩkĩra maũndũ mao. Na ngwĩciria hau nĩho tũrabatara gũcoka, tũcoke o Mbaranginyo, tũcoke o harĩa twatereire gacĩra. Andũ magwĩtwo cumarĩ rĩ, ũngĩrora iciri ĩno ĩrĩ haha rĩ, most of it yarĩ andũ a kĩrĩma. Iciri rĩu ĩtuĩkĩte yao, ya cumarĩ, tondũ andũ acio maranyitana na nĩ marĩ na trust iyo o ta ũrĩa maithe maitũ marĩ na trust, kwĩhokana. Kwĩhokana. Mehokana rĩ, manyitaga mũndũ ũmwe wao, makamwĩra we nyita mbeca ici, ĩka naguo tũcarĩrie kĩnyũmba gitũ tũngĩhota gũikaraga. Kĩnyũmba ũkona kĩambata thibindi, na nĩo marekĩra maũndũ mothe, tondũ mũcumarĩ athiaga nginya kĩndũ kĩu harĩa kĩrauma akegĩrĩra. Akorwo nĩ ta irio iria rĩngĩ andũ aitũ rĩu makĩgĩraga makendia rĩ, matireka ũguo. Mũkĩrĩ ũyũ arathiĩ nginya kũrĩa cirauma akacirehe. So mũndũ witũ gũtirĩ handũ arona kĩndũ. Na nĩ ũkuona nĩkĩo mahotire kuma iciri makĩrutũrũrwo kũu o ũguo kĩbiacara. No nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ mahotire kwĩjiunga Kamũkũnji, na Kamũkũnji ĩgĩtuĩka hub yao. Nĩ tũgerie gwĩciria atĩrĩrĩ, no tũkorwo na hub itũ tũmĩtware ta Keno, tũkorwo na kĩrĩa gitũ, reke andũ matume thutha, nĩ tondũ twĩna ũingĩ na twĩna ũhoti ũcio rĩ, na tũrĩ ahũri biacara rĩ, ngwĩciria tũrĩ na ũhoti bado. And so anybody ũguo kugaga atĩ arĩ na rũhiũ rwa gũtinia rĩ, kĩrĩa kĩratinio no kĩrĩa tũrathondeka, na ithuĩ no tũgĩe na mĩbango itũ. Na nĩ ingĩũria andũ arĩa marĩ na ũhoti na arĩa marĩ na kambuni ici nene, nĩ marorere, matikarore tu atĩ nĩ tũhũrirwo na nĩ twetwo andũ a ndũrĩrĩ, nĩ magerie gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩgĩa na kokazi itũ ta andũ a kĩrĩma no ũrĩa tũngĩteithia no gũtũtongoria nĩguo tũkinye hau. Ngwĩciria hau nĩho tũtarĩ tũragĩa na mũtongoria ũkũhota kumĩra wega, nĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno, no tũrĩ na elders arĩa twĩ nao, tũrĩ na mũtongoria ta Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ko twaiga differences citũ thĩ rĩ, manyitane na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi, manakorwo marĩ hamwe, nĩ moĩ ũrĩa mangĩtereba bũrũri ũyũ, nĩ mete andũ ta Jimmy Wanjigi, nĩ mete mũndũ wothe wĩ gatũ handũ rĩ, na anakorwo tongoria-inĩ rĩ, nĩ twambe tũige differences citũ thĩ na tũtikarore, tondũ gũtirĩ ng'ombe ĩtũragia iria. Nĩ tũcerie nginya njaũ iria mĩtame ĩrĩa ĩroka, tũmĩteithio nao gũkorwo ĩgĩka atĩa, ĩgĩũka kokazi-inĩ ĩno, tũgĩe rĩu na ũtongoria tũkũrora ona tũgucie, nĩ tondũ ndĩrakenire, nĩ tondũ ndĩraiguire andũ a kũrĩa Ikamba-inĩ makiuga rĩu ithuĩ tũrĩ Mount Kenya South, na correctly so. So andũ acio korwo twahota gũcokia gema yothe rĩ, na tũgerie kwaga kũgayũkanio rĩ, no tũthondeke a very formidable force. No rĩu ũkiuga ũguo rĩ, nĩ ũkuona ta andũ aya megũthikanĩrĩria, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, President Mũtigairĩ Mwai wa Kibaki athanire mĩaka 10, no hatirĩ handũ aumire eatributĩte kana eĩtanĩtie we mwenyewe ta mũthamaki wa kĩrĩma, nĩ andũ mamwĩtaga. President Uhuru Kenyatta aroka atindĩka mĩaka yake 10, ndatumũrire kanua na mũthenya ona ũmwe gũtwĩra ndĩramwarĩria ta mũthamaki wa kĩrĩma. Nĩ hoka mũndũ nĩ auga nĩ niĩ mũthamaki, nĩ niĩ ndĩho, no neherete no arauga nĩ ekũheana mwerekera. Akĩheana mwerekera rĩ, athuri aya arauga moke na elders rĩ, mũgambo wao kĩrĩ hangĩkorwo mwerekera wĩna mũndũ ũngĩ. Ĩhĩ, ngwĩciria harĩa arakinyĩte rĩ, nĩ araugire kũrĩ mistake amĩkire na gũtirĩ mũndũ ũtaranaga. Ngwĩciria kĩrimũ no kĩo kĩũru gĩtaranaga na mistake ciake, na akiuga kweri rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ you know, ngaringa mũndũ witũ. So ngwĩciria nĩ akinyĩte handũ ha kwĩrealize, na mũndũ ũkinyĩte kwĩrealize rĩ, o toguo athire kũrĩ Martha wa Karua na agĩthiĩ na ng'ondu na makĩruta horohio na makĩiguana, nĩ tondũ hĩndĩ ya debate mahanaga ta andũ ta tũnyau twĩrĩ tũrahanyana. So andũ acio ngwĩciria kũrĩ handũ akinyĩte agakinya ta hau, nĩ realizĩte, na ngwĩciria hangĩgĩa na athuri makũhota kũnyitana na andũ aya mamere rekei tũgere njĩra ĩno. Nĩ kwarĩ na Limuru, ndigayakinyĩra Limuru 3, na maũndũ marĩa maragio rĩ, korwo no tũ shed off maũndũ marĩa magiragia, tondũ ũngĩcaria maũndũ marĩa matigithũkanagia andũ rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno, na ũngĩenda gũcaria marĩa mangĩmũrehe hamwe rĩ, no mamũrehe, tondũ ona kwanyu Njoroge rĩ, family yanyu ũngĩenda ĩnyitane no ĩnyitane, no ũngĩenda mũtikanyitane bado no mwage. Nĩ ũgũtongoria kwa ũmĩharagania. Ĩĩ, no mĩharaganie biũ na mũndũ wothe aikaragie. Na ta rĩu njĩra ĩmwe ya kũnyitithania family kana bũrũri kana rũrĩrĩ rĩ, nĩ kwĩra andũ othe ũkai, o mũndũ ena mweke wĩiganaine na ũrĩa ũngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa niĩ nĩ ndĩrageria kũnyitithania andũ rĩ, no ndĩrathiĩ ngĩmeraga Kiambu ndarora rũciũ rwa Kiambu nĩ rwega rwĩna kũyũ, ndarora Laikipia rũciũ rwa Laikipia nĩ rwega rwĩna ng'ania. Already nĩ ndambĩrĩria kũgaya aya angĩ nĩ ndameheria, na no ciana ciao cia hau ngwĩciria nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, mũndũ akĩũmba nyonaga nyoni ikĩũmba gĩtara, nĩ ũkoraga harĩ ta rĩu thonjo ĩkĩũmba gĩtara, mũtimia nĩwe ũikaraga kando, nĩwe ũhuhaga coro agakenerera ũyũ agĩthondeka. Na ngwĩciria ũkĩambia ũndũ rĩ, ta ũguo araugire nĩ mbathi aramba gũthondeka yake rĩ, ngwĩciria angĩthondeka mbathi ĩyo, na nĩ ndaiguire ta harĩ na mĩario ta ĩyo, atĩ we thondeka mbathi yaku, no wathondeka rĩ, reke andũ aya macoke moke hamwe, tũrehe akorwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, tũrehe kĩama kĩrĩa kĩngĩ twĩ nakĩo, ciothe ciũke haha ciuge atĩrĩrĩ, tũracaria mũndũ ũmwe ũrĩa ũkuoya bendera ĩrĩkũ ĩno. Na ngwĩciria tũngĩthiĩ in that direction ti njũru, na ngwĩciria haha aragĩta o ũcio gĩtungati hau na hau rĩ, niĩ ndĩreciria nĩ kĩama kĩrĩa areka atĩa arathondeka, no ndigwĩciria nĩ harĩa mũico, tondũ ona harĩa gũgĩkinyĩte rĩ, ndarĩ arakinya handũ akehererio cira kĩ ũrĩa arĩ naguo. So ndigwĩciria onake no akorwo ahingĩte maitho ũguo mũno ataramenya harĩa harathio. So nĩ athondeke kĩama gĩake, na no nginya kĩama ũgĩkĩhurutĩre ũrĩa ũngĩhota, o ta ũrĩa Jubilee ĩraugire tũkũhurutĩra tũkaruta Matiang'i. Reke Matiang'i na ũcio na Martha akorwo na arĩ na kĩama gĩake rĩ, na Gachagua arĩ na gĩake rĩ, na Kĩũnjũri na ũrĩa ũngĩ arĩ nacio rĩ, ciothe ciũke hamwe cirute mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo tũngĩthiĩ ta rũrĩrĩ no tũthiĩ wega. Haya, tukirora ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitana kwa atongoria ciothe wakorwo ũkĩgweta nĩguo magĩe na ũhoti wa gũkang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano angĩkorwo mena ũma mena itanya rĩa kũmweheria. Na nĩ ũkuona hihi ta maũndũ ũrĩa maikarĩte na interest iyo cia mũndũ na kĩama gĩake, he mũndũ hihi ũkuga nĩ niĩ mũkũrũ mũno gĩsiasa, ndanatuĩka ona niĩ vice president, harĩ ũngĩ nake nani ndĩna numbers, he mũndũ ũngĩ nake ũrauga reke tũgerie mwena ũyũ. Nĩ ũkuona ta andũ aya mangĩikara handũ hamwe o ũguo marĩ nginya mahote gũkorwo na ũhoti wa kũng'ethanĩra na President Ruto gĩthurano-inĩ? Gĩthurano kĩarĩ gĩa 2002, kwarĩ kĩama gĩetagwo NARC, na kĩama kĩu kĩa NARC rĩ, opposition yothe nĩ yahotire gũka hamwe, na yoka hamwe makĩhota, na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩrĩo kwagĩire na very big difference thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ona corruption ciothe nĩ tũngĩacininĩte. Mũborithi athiaga kũneo kĩndũ akera nĩwaneana ta coka, akerwo ta neana kĩrĩa ũkũnetwo. So hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na that goodwill, na ngwĩciria nĩ tũkinyĩte handũ ta hau, tondũ rĩrĩ nĩ tuonete bũrũri ũyũ witũ nĩ kũingĩra ũraingĩra irima. Na ũmenye hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno matathuranire, kũrĩ andũ maretwo youth, although to me ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ o njĩra ya kũ divide. Andũ acio marĩ na kura nyingĩ mũno, kũrĩ ta 8,000 mataikĩrie kura, na rĩu no maraingĩha nĩ tondũ after mĩaka tena rĩ, expect no andũ acio nĩ mageka atĩa? Nĩ magathurana. So nĩ tũgakorwo nĩ andũ aingĩ mũno magakorwo magĩthurana, na mũndũ waiguaga akauga harĩ ũyũ na ũyũ rĩ, niĩ hatirĩ mũndũ ingĩikĩria kura. So ngwĩciria tũngĩkinya handũ na tũhote kũform, tondũ ndeciria no gũgakorwo mbarathi ta ithatũ, tondũ yuthi ĩngĩkauga nĩ ĩkũrũgamia andũ ao, mũndũ wao yakorwo nĩ marara yuge nĩ marara ũcio, kana ũrĩa ũngĩ ũkahota kwĩyumĩria, no gũgakorwo na gĩcunjĩ gĩgatinĩka. Status quo no ikaremain mbarathi iria igĩrĩ, no harĩ mbarathi ĩngĩ ĩgoka. Niĩ ndĩrauga rĩmwe bwana Njoroge, no njage ũhoti, no andũ aitũ mangĩkira makire mage njĩra, niĩ ona kaba ndĩyumĩrie Ũrũgame arĩ we. Ĩĩ, njuge ona niĩ no hote. Na rĩu angĩkorwo nĩ ũrarũgama, reke tũkũmenye na ndagĩka nini. Kũyũ hihi ekaga atĩa na aumĩte kũ? Kũyũ aikaraga itũra rĩgwĩtwo Marũrũi, rĩ thĩinĩ wa Nairobi. Ndanageria kwĩra andũ aitũ nĩ ni answer yanyu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, managa kwaga kũigua na magakĩheana kũngĩ. Na ngwĩciria kĩrĩa gĩkoragwo tũgĩkĩ drive andũ aitũ rĩ, nĩ kanyamũ karĩa maraheo. Ningĩenda tũkorwo tũgĩthura mũndũ nĩ ũndũ wa maono marĩa arĩ namo na ũrĩa tũngĩcenjia bũrũri ũyũ witũ. So niĩ hau ndũraga rĩ, ndokire Nairobi gũcaria, na rĩrĩa ndacaririe rĩ, ngĩona handũ ingĩhurũka, na hau nĩho hurũkaga. No ngĩka maũndũ marĩa njĩkaga rĩ, nĩ ndutaga mawĩra maingĩ, nĩ tondũ kũrĩ handũ ndakinyire ngĩciria no wega kuongerera gathomo, ũgagĩtindĩka hau ũgagĩtindĩka, na ndutaga wĩra wa mĩako, rĩu ũcio nĩ biacara ĩrĩa rĩu ngĩtindĩkaga. No ndutaga wĩra wa kũruta, nĩ tondũ nĩ nyendaga kĩrĩa ndathomire rĩ, reke thomithie mũndũ ũngĩ, reke nyonie mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩka. So no ndutanaga macukuru maya marutanaga wĩra wa moko wa ũbundi, ĩno ĩgĩtagwo TVET, na yarĩ part of the vision ĩrĩa Kibaki arĩ nayo, ũrĩa endaga gũcenjia bũrũri ũyũ wa Kenya, atĩ andũ mangĩa-equipirwo na ũndũ ũrĩa mangĩka, they can be able to go far. Ĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkahe mũndũ kĩũngũyũ, muonie ũrĩa angĩhota gũtega. Na ngwĩciria ndeto ĩyo nĩyo anene kana atongoria aitũ matekaga, na nĩkĩo ũkoraga maraikara o hau, matiratigĩrĩra mũndũ ũngĩ kana matirahe mũndũ ũngĩ kanya. So maũndũ macio nĩmo ngĩkaga, nĩ njĩkaga consultation. So ũndũ wothe ũngĩenda wa nyũmba, kuma gũcora na nginya kũrĩka na nginya one space Nĩwe. ĩrĩa ũrenda, gũtirĩ ũndũ itangĩka. Sawa sawa. Thengiũ mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na Nĩguo. kũgayana na ithuĩ muonere waku wa maũndũ, na no njũĩ no tũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo nĩ ndakena Mwĩroreri mũno. wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũnyitanĩire na Benson Kũyũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akũrathime. Meg TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ nĩ ngiaga ngagita.